Gigerera riria uratherema no riu ithitie riu endure gategwa we windume agatarana nanie. Thank you so much Simon Gitonga rwimbo rwega muno rwetagwo Gathingi mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi rwimbo ruria rwatuhinga gucanjamuka muthenya wa umuthi muthenya wa Jumatano mweri 24 mweri wa keri mwaka wa 2021 waka wega thenya na ndagika 23. Karibu sana nigetha tukorwo tugicanjamuka nawe kumania riu nginya riria ciri handa thaa 7 tukene tuigue wega twaranirie naga problem karako gio gatwandikira haha aikorwo he kaundu karaguconga ukandika kuhetukira 20014 tugateithania tukahothaniria muturire maundu magakorwo magirite tugacokeria Ngai ngatho ni ndu wa gutukinyanira muthenya wa umuthi na gukorwo agituhe arata aria magututhikiriria guku Kenya na kuria na Kenya ona we utakuhota ni ndu wa itumi ngurani wewe witu ndukamake 20014 Team Shanjamuka githorogoro ni kwega ndirehoka kwanyu ni kwega twandikire warane nginya rire ciri handa thaa 7 na nie njetagwo muthoni wa Kiruba. Good morning. Hallelujah. Na njeta ukehejo original mitambo-ini ya Kameme kamwire ni ucio ni darandi kogo oragabata githii ndegwa ya drama ya gamba waigua ndagamba project ukehejo original akobana thuguri no wandwikira ndikiraga mato ndwikiraga mato riu no nginya gagu controlera ha microphone ni we na machine hau gatwara uguo tukamenya riria turangorota riria turanirira riria turagia muthikiriri riu ni ha balance hatiri ndungi balance leo agone ha balance ire uria guthia twiragwo atiriri neini okay na waigua ni urambatia volume ri ugathenga thenga kuruma microscope yes waigua ninge volume yaku ni orari muniro gakwiria microscope riu thaa ici hana atia we moru muno hau nega ujarĩria ndi hau wanĩrĩria hau wanĩrĩria ũrĩa ũngĩhota. Thank you technician we mwega technician na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnginyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũke tũranĩrie na thikĩrĩria itũ na tũgacokeria mũthikĩrĩria ngatho nĩ gũtwĩhoka na gũtwandĩka wĩra akaiga we ũrĩroka thainya nginya thaa 7 tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kwanyu nĩ kwega nitũ nakuo nĩ kwega no mbere tokeirie ngatho ithuĩ ri makuwa nitwamucokeria ngatho muno tamaka guku ni mutuma tuikare twi busy tutimboekaga guku mwena wa thugunu ngatho ni favor ya Ngai ona gocire cia Ngai na ithuĩ tukamwira ate muthikiriria ona we tigane we ri niki tungigira guku tamaka ta imagine muthikiria thengio muno umenya rĩu muthikiriria Ngaikara andike zine ai andu acio ni maratutanga ni maratugia ona matire na value maratuongerera no ithuĩ no gukunja mĩrĩngĩti tũngĩririkani hakwa ndĩ ikari ndakwĩra ũngĩririkana koguo no gũcokeria Ngai ngatho mũthikĩrĩria tũgacokia ngatho na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria na kwa gwitũ gweconjo twarahuka wega ukiraire wega no muthi gutiuma ati tumathina tumire wega muno waharuruka wega ayukira wega ndio cio ayuruka wega ndio ngiye tukire ha kambi utianda huma na gathina umuthi kuma kwega very good no twa wahurirwo thimu mwaro atia he baithikiria yuona kuria rugongo aiya he baithikiria muthuri athieta kumiriria ri oya iria na ndori atira ni baithikiri ki gatukaine kimwana kia baithikiri aiya kia no ndura mwena baithikiri kunyitwo ni hinya muno riu abura toro atiriri he mundu ya baithikiri na guku rugongo inyuere no nginya agere hau ri mutaimei riu ni ende kuigua guo ri riu ndaki mobilize kayu timu he maithikiri ora hema thikiri ora neragera haha thuguno ihaha kambi kimwana ni tarere magitwira ri magitwira mbica ikuingiraga gathaia
Wago iro ni mwanake. Ni mwanake. Ora mnatariria. Kihana. Shati hana. Keiroshi. Ni keiro. Kero umio tomatatha. Tikirai. Tikirai matige kuhe. Bisha ingia gathaia. Ke dictator kia muthemba. Keiro. Niendauga. Tigathaia no ndamera atiriri. Muona mundu ukite ohana gathaia. Mumenya baithikio ni yakuiya. Makemboe. Makio gathaia. Ivyo tuikarete uguo ri. Kire ke mwana. Tuona gathaia thonderia haria. Baithikiri yakuiya. Hara kare maiguru. Aina meririo. Nundu wakwa. Tara kaguku. Tagate balance. Baithikiri ukite. Nabe atru. Berereki. Bereki toko nyita gathaia ati. Na maithikiri na niguo coke. Niguo agaikiri higa akagwatia. Ni ategwo. Gotegwo niguo gotigwo magoro gotigwo magikia barabara. Ona timeria atiriri. Twiga magikia barabara uguo ri. Kana twiga maturamuri. Ni akomenya. Arekia maithikiri ahure githaka. None kurikia ahure githaka. Koguo ri. Mecirio uguo ri. Cemani andu matura. Hakiri cia tura. Ndio gathaia aina meriri uguo. Weciria wiki atia? Chairman. Nderwa atiriri. Chairman hana ugututeithia. Tunyita muico riku. Ndamera thi haha butheri. Ndahi mukanda. Mukanda ni mwega. Ucio ndangiona. Mukanda wahererio haria gatingi-ini. Okirania bara. Au. Mukanda wakirania bara ri. No haria gakingi-ini wahereirwo ri. Wahereirwo gakingi ni mwambatu hanini. Ukinye tari haha ndaini. No ona gakingi karia we iguru. We iguru. Koguo urekio bara uguo. Nigetha uri oyo riu uri kunyita muico uri ri ndinyita muico uri akuherie ndwambatie oke tutite mukanda ahara na maithikiri no ande kuguthwa ni kindu ari akuma magegona no wega to no muici no wega to ni akwigarwo yakwenda gutotio kidogo gathaia ucio akiri muici kiri gathaia muici ndau ni ndanyita mukanda atia warekio wega bara-ini ndathie haria uguo niguo ndakanyone ri ndaigirwo mahuti ta jesi ona jesi wahena kamfred una tari githaka ki hau no ni mu jesi ri hau athaia gaka captain colonel brigadier Kano Kihenjo CTP Kano Kihenjo Amigas KDF nani ucio aroroka hizo na mahuti mukade hari jeteria gathaia oke nyambata na mukanda uguo na ti waka meme toroigo ucio kuiyete maithikiri ti waka meme ni kuhana na mahananite gathaia gukite karukite Gebiririnda Hindo kahurete ngengere ya maithikiri kaharokete ta muthuria twahete mbia tamuthira twara ari wana maithikiri wana ikuru ura twahete mbia ni gathiete matumaraga bavua ni ndakona na tonda kauma na kagoti ge pararero na ciande kagoti ge pararero na ciande na parachute ne parachute go kau gathaio ukite akiuga bo ndekeni ngengera no arahura maithikiri ndona uyu mundu haya atigetie mita 40 ucio atigia mita 40 kama magirire Adrian wakoge kama magetire kehe giakwa amatire cukuru atige mita cigana riu na we ni uramuona tareke kwehoro nire ni nyuma hau hindo nyina merire guo mahuti hano no ndio ni ng'ombe ikageragana akorogera mutu ugathaiya ikirwo ndiribu mwari mugima ndaka gwire igaka ndegete na mukanda uguo na moko meri ngacoka haho uri no na haho njohero ngeohereria mukanda nigetha ndugathie nigukuoya hota guthie ndahurumia uguo riu nyambatie na ngathe
tare tago fuo okay muri gya kibra-ine gya baithikiri baithikiri gwa mwono akora mwono gokite mita ni 20 igaka 10 kau 5 imwe igaka kithie kugutha mukando guo ri tiare tikera kiuga kama magitire kae kare gakwa geta gwendiria ni uru kwaria uru kwa kundambura riu ni na kahe gakwendiria ni we bise na matire cukuru kamoro ka gatheti aka uria kaingirire mahuti-ini guku ndiri iri ni ndinamenya ucio riu niwe mundu mugima muno thugunui kumenya wira mbere wa gatheti uguthira na gatheti ungitirire ungiukira kwira muthikiriria atia riu ona hau no no kamundu kagima hau no woka aya gatheti ndakuria gatheti thoko ni express wathio atia daily paper di haha mbere ku gonga kimemia gonga ndegwa MCA Anyandarua makimithũranĩte karethe gakongoya ira mahĩtũkia BBI rĩu nĩkĩo maroranire nĩ marahĩtũkia vuta kĩmemia tupo gonga wahome karia kĩmemia tupo nyonga wahome maroete nginya gavana rĩu areragwo ethwo anyongwo makimithũrana riu kora gutuika atiriri kuria ngima ya guthio riu wathoma hara kamura bebe muno kamura-ini ka kiria stroke 3 cap 4 hari maranetwo mbeca magoithie mararia na marahitukia ukora tuika no uramahete riu noigua no uramahete mbeca gumukeigua aingi marauga atiriri morio to ni maracokirie hari tukunetwo kamanjika kana tukunetwo ni Faith ngai mabatuine tapakania kumui na ni kumuigirira ate maraigano marauga ni Faith no warora wega ni kumuigirira maramuigirira andu matiga guthokeria Faith ritwa we mutumia ucio ndagathokerio ritwa maitu wa kaunti anya tondu aya matiga guithia marauga atiriri aya marauga matarahetwo ri nio marauga ati Faith ni araneanite mbeca wamenya Faith hau ona ndangĩingĩrĩra ucio emwena wake kana matiga kumucambia na tondu tutirari kwa ithuĩrĩ reke tumenye uria maritwarana nĩ kimithũranwo wathie na thutha shwa MCA of the Akiambu kuhĩtũkia BBI ikonyarĩ kuga nĩ ĩtigĩtie itherũka ikonyarĩ aramethomete ikonya ararũgama ũguo ikonya ndarĩ na ũru no maciria gũthimirwo ikonya ona maithoma ikonya arathoma BBI wega arona gwĩ kũndũ ĩtigĩtie itherũka iko ũguo araugire ngũrũgama ta mũthuri no akwenda mbeathĩ njũma ithete ndo arĩrĩ ikonya my friend nĩakegeithĩke harĩa rĩ ndathi harĩa gatagatĩ Kenya is a democratic country yes nĩ ũrĩa mũndũ agwĩka atĩ mũrũgamo waku ti mũndũ ũngĩkũria nĩ niĩ hacio harĩa gatagatĩ baba nĩ tuoka mbere yaku twĩnyihĩtie baba rora mutumia ũrĩa nĩ ndamũtwara thibitarĩ aya mamwĩroreire wega na hatirĩ ũndũ mangĩmũteithia no niĩ mwenyewe baba nĩ ndĩra ndamũtwara thibitarĩ reke gĩthurano gĩa 2022 andũ othe bũrũri makahingwo maitho mone o rĩtwa rĩakwa gavana Mutua kũhoya baba nĩkĩthengire aratwarire thibitarĩ Soko 36 cap 1 gavana Mutua arakora mutumia ũrwarĩte na kũu kwao amũkora aramũtwara thibitarĩ aretana mũcemanio nĩateithagia arauga reke itũhoe mwathani wa mutumia ikamba reke tugukiuga atĩ ithuĩ
Niguthio kinjira go ya ngathĩtie hiana. Niguthike kuhutagira one by one. Na kuri andu marahurwo. Fata mũnene nĩ tondũ kama ndarekire atĩa. Agwaka nĩ hega we. Baba cũthĩrĩria. Arambiri areka atĩa? Eyo cup 1. Aroya mutumia. Haha mbere. Haha mbere. Tutathiĩte cup 1. Aroya mutumia. Aramutwara thibitari. Aracoka areta andu mucemani. Rĩu aramera reke ituhoe. Aramera reke ituhoe. Baba cũthĩrĩria. Duele. Ay, ay, ay. Unaambiwa tenda wema nenda zako. Tenda wema nenda zako. Acha vipindire. Ile